Kameme kayũ ka kayũ mũingĩ. Ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ũmũthĩ nĩ mwambĩrĩrio kana Jumatatũ ya tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2026, 10th of August 2026. Ngathĩti ndĩna ngathĩti ithatũ: ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Tũkwanjia na kũmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Standard nĩyo tũkwanjia nayo, na ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa maobithaa erĩ a borithi arĩa mathiĩte rĩũrĩro, nĩ mehithĩte, matiramenyeka kũrĩa marĩ, nĩ marakorirwo magĩthara. Na metharĩte nĩkĩ? Tondũ gũkorwo makuruhanĩtio na kũragwo kwa ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria wĩtagwo Dr. Victoria Mutiso. Na maobithaa aya erĩ marakorwo magĩkwĩrwo atĩ nĩ makorirwo makĩũraga Dr. Victoria Mutiso thikũ kĩndũ thikũ 11 hĩtũku. Nĩ Inspector Kenneth Kipkemboi mena Constable Collins Kiplagat. Aya nĩ makoretwo magĩthara, matiramenyeka kũrĩa marĩ, no nĩ thutha wa mũtongoria wa DCI Mohamed Amin gũkorwo akĩmakuruhania na kũragwo kwa ndagĩtarĩ ũyũ ndakũreretwo Dr. Victoria Mutiso. Oragirwo kĩndũ thikũ 11 hĩtũku. Na ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩtarĩrio thikũ 3 hĩtũku nĩguo Amin akorirwo akĩaria. Aya atatũ, aya erĩ nĩ makoretwo magĩthara, na ũmwe wao, tondũ makĩrĩ atatũ, nĩ akoretwo agĩikio thĩinĩ, na tũkũigua rũgano-inĩ ahota gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrĩa warĩ deputy president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, nĩwe Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩkĩrĩria mwaki mũno thĩinĩ wa ndeto ĩgiĩ aya erĩ, akiuga atĩ aya erĩ nĩ wĩra mahetwo ĩ wa kũraga ndagĩtarĩ ũyũ, na makorirwo makĩrĩhwo o mũndũ ciringi 500,000. Marĩ atatũ marĩhirwo ciringi 1.5 million nĩgetha makorwo makĩnina kaima na ndagĩtarĩ ũyũ ũretwo Dr. Victoria, tondũ wa ngucanio ciakĩrĩ ho thĩinĩ wa bamĩrĩ. Na kũringana na Gachagua, aya erĩ nĩ makorirwo magĩikio ngono nĩ rũhonge o rũrũ rwa borithi, magĩcoka makĩrekererio. Marekereirio nĩkĩ? Atĩ tondũ CS wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ ahũrire thimũ na agĩkorwo agĩatha Mohamed Amin atĩ acio erĩ makorwo makĩrekererio naiyo naiyo. Acio nĩ makoretwo makĩnyitwo kiumia kĩhĩtũku, no thutha mũtheri wona thimũ yakĩhũrwo, kũringana na Gachagua, nĩguo makorirwo makĩrekererio. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wĩgiĩ mwaka tũrorete, exactly mwaka ũmwe kuma rĩu, mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka tũrorete, mwaka wa 2027, nĩguo Akenya magakorwo makiumĩra nĩgetha mathiĩ magathure nũ makwenda korwo akĩmatongoria kana akĩmarutĩra wĩra kahinda-inĩ ka mĩaka ĩngĩ oro ĩtano. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩrauga atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ gũthuthuria na gũthũrima arĩa othe marenda gũkorwo makĩrũgama iturwa o ciothe cia gũthurwo nĩ Akenya. Na toro ũguo nĩ ũkorwo ĩgĩthuthuria kana ĩkorwo ĩkĩrora maũndũ mothe megiĩ mĩbango yothe ya ithurano, o ũndũ ũmwe na uge wa Akenya, ũrĩa Akenya marenda. Macio nĩ maũndũ ngathĩti ya The Daily Nation ĩkorwo ĩgĩka kuma rĩu o nginya mũthenya wa gĩthurano. Ũcio nĩ mwaka mũgima o kuma mũthenya wa ũmũthĩ o nginya mũthenya ta wa ũmũthĩ, mwaka tũrorete, mwaka wa 2027. Na yambĩtie gũtarĩria makinya marĩa magũkorwo magĩkinyũkio kĩwatho, marĩa matarĩrio kĩwatho mabatiĩ gũkorwo magĩkinyũkio wakamũira tũkinye mũthenya wa gĩthurano, mũthenya ta wa ũmũthĩ, mwaka tũrorete, mwaka wa 2027. Na tũkwanjĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2026, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo IEBC ĩgũkorwo ĩgĩcabithia mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa o mũndũ o mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra kĩingĩhĩte mũno agĩetha gĩturwa o gĩothe. Gũkũ nĩ kuga atĩ hena mbeca iria president abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra na ndagakĩrie, gavana, MPs, acio othe hena mbeca iria makoretwo makĩrwo ici mũtigakĩrie mũkĩhũthĩra gwĩka campaign mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Kũrĩ mũthenya wa December tarĩki 10 mwaka ũyũ tũrĩ, nĩguo ciama cia kĩũteti igakorwo ikĩamũkĩra certificate ciacio. Tũcoke tũrũge nginya mwaka tũrorete, mwaka wa 2027. Kũrĩ February tarĩki 9, mũthenya ũcio nĩguo atongoria arĩa makoretwo thĩinĩ wa wabici cia thirikari na wabici cia mũingĩ, ũcio nĩguo mũthenya wao wa mũthia gũkorwo marĩ wabici. Arĩa marenda gũkorwo magĩthurwo mwaka tũrorete magakorwo makĩruta wĩra o nginya tarĩki 9 mweri wa February, nĩguo magakorwo mahetwo mũthenya ka ũcio nĩguo mũthenya wa mũthia wa kwĩyeheria thĩinĩ wa wĩra wao. Mweri-inĩ wa March tarĩki 16, ũyũ nĩguo mũthenya wa ciama cia kĩũteti gũkorwo ikĩheana marĩtwa ma members ao kũrĩ IEBC. Naguo mĩeri 2 thutha ũcio, kũrĩ tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka wa 2027, nĩguo IEBC kana nĩguo IEBC yakorwo ĩkĩamũkĩra marĩtwa o ũndũ ũmwe na tũbica kana symbols iria igakorwo ikĩhũthĩka nĩ arĩa magakorwo makĩrũgama matarĩ na ciama, independent candidates. Tarĩki 9 mweri wa gatano nĩguo magakorwo mahetwo mũthenya wa mũico kana wa mũthia. Gũkorwo makĩheana marĩtwa mao o ũndũ ũmwe na tũbica twao kũrĩ IEBC. Mweri oro ũcio wa gatano, May 2027, kũrĩ tarĩki 29 gatagatĩ ka May 29 o nginya June tarĩki 11, nĩguo nomination cia ciama o ũndũ ũmwe na independent candidates igakorwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ gatagatĩ ka mweri wa gatano tarĩki 29 o nginya tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka tũrorete. Twakinya August tarĩki 7, mathaa 48 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, nĩguo kambĩini igakorwo ikĩhingwo. Ikahingwo mathaa 48 mbere ya gĩthurano kĩa tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2027, kana tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027, mathaa 48 mbere ya mũthenya wa gĩthurano. No ririkane gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano gĩa kanana, kana gĩthurano gĩa kanana kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wakorirwo ũkĩamũkĩra kana ũkĩanjia gũkorwo wĩna ciama nyingĩ cia kĩũteti, nĩ kuma mwaka-inĩ wa 1992. Koguo gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano gĩa kanana. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily, yandĩkĩte na ĩkandĩka na ndemwa nene koria atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ mũtongoria mũnyitĩrĩri wa ihinda? Is Ruto a temporary incumbent? Ĩroria atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri kuma mũthenya wa rũciũ rĩ agakorwo arĩ o kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire o nginya tũgeka gĩthurano? Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ rũgano rũtambũrũkĩtio rũgakorwo rũkĩtarĩria atĩ mũthenya wa rũciũ, kũringana na katiba kana kũringana na ũrĩa igoti rĩrakorirwo rĩgĩtaũra ũrĩa katiba yugĩte, rũciũ rũrakĩa tarĩki 11 mweri wa August 2026, nĩguo niĩ nawe tũbatiĩ gũkorwo tũkiumĩra kĩroko gĩa tene tũthiĩ tũgathurane. Igoti rĩrakorirwo rĩkĩamũkĩra cira kana rĩgĩtuithania cira na Lady Justice Mugure Thande kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa mwena wa Malindi, igoti inene rĩa Malindi, na arakorirwo agĩtua ũũ. Arakoretwo agĩtwarĩrwo cira nĩgetha akorwo agĩtaũra ũrĩa kĩhengere kĩmwe thĩinĩ wa watho wa Kenya kiugĩte atĩ Jumaine ya kerĩ mwaka-inĩ wa gatano thutha wa gĩthurano kĩnene nĩguo gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo. Atĩ Jumaine ya kerĩ mwaka wa gatano thutha wa gĩthurano kĩnene nĩguo gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo. Na wona agĩtara, Honorable Lady Justice Muguna na igoti rĩake, wona matara thikũ maronire gĩthurano kĩnene gĩbatiĩ gwĩkwo tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2026, nĩ rũciũ. Koguo kũringana na igoti, niĩ nawe rũciũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthurana. Na Article 136 gĩcunjĩ gĩa kerĩ A nĩkĩo gĩtarĩirie atĩ gĩthurano nĩkĩo gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkwo kana gĩgĩtabanio Jumaine ya kerĩ mweri wa kanana mwaka-inĩ wa gatano thutha wa gĩthurano kĩnene, na yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ ĩkandĩkwo second Tuesday of August in the fifth year following the previous election, atĩ ithurano cibatiĩ gũkorwo igĩkwo mũthenya wa rũciũ, tondũ icio ingĩ ũngĩtara kuma rĩrĩa ciekĩtwo kũrĩ tarĩki 9 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2022, thikũ iragĩthira mũthenya wa rũciũ. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩguo niĩ nawe tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthura atongoria erũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2026. Aya, koguo kũringana na igoti tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩkinya nginya mwaka tũrete mwaka wa 2027. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na ngathĩti ya The Standard. Nĩ tũracokereria. Akamwĩra cokereria no kũririkania atĩ irio iria ibatiĩ gũkorwo ũkĩhe mahiũ maku nĩcio kuma kũrĩa Nice, kũrĩa mwena wa Mwea, nĩcio Nice Choice Animal Feeds. Na ũririkane atĩ mena irio ciothe ithondeketwo na quality ya gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we wĩ ta mũrĩmi na wakorwo ũkĩona umithio mwega kuma kũrĩ mahiũ maku. Mena ciothe kuma maize jam, daily meal, mena nginya sow and winner, pig finisher, chick mash, layers mash, ciothe mena cio. Na ndakorwo ndakwĩra atĩ ithondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ kana quality yao nĩ ĩrĩ igũrũ, standard ya gĩkĩro kĩa igũrũ, tekinoronjĩ ya kĩrĩu nĩyo mahũthagĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkũnengereria irio cia mahiũ iria ikinyanĩire. Wĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, Naikuru, Laikipia, Embu na Nyĩrĩ na Meru na kaũntĩ ya Kiambu nginya ya Kirinyaga, wathiĩ thĩinĩ wa harĩa nduka-inĩ ya wendia wa irio cia mahiũ wĩtie irio cia kuma kũrĩa kwa Nice Mwea, nĩcio cia Nice Choice Animal Feeds. Na ũririkane aya no makũreheire mũtu wa ngima na wa ngano wa Nice Extra Premium, na toro ũguo mena bishori, we wendete mũcere wa bishori, mena mũcere wa bishori wa Nice Pure Pishori. Na kuo kũrĩa mwena wa Mwea harĩa hetagwo Nice Digital City, waingĩra hau wĩna ngari yaku no wĩkĩre maguta, no wĩke shopping yaku na no ũrĩe tũirio twega harĩa Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea. Mũndũ wa kũranjigaga igũrũ atĩ ndũrĩ ona ki, na ndĩraigua ũrathiaga gwĩthambĩra na macumbĩ. Ai, ngakũiga igũrũ ki katarĩ kũingĩra, ndaingĩrire soko faster ngĩgwatĩra kahorinde mũthuri. Yani ũmenyaga tũmaũndũ twega na ndũngunyagĩra i. Niĩ njugaga mũrĩithi nĩakwĩrire rĩrĩa ngũrĩire ng'ombe. Aiya, ng'ombe yagũrire gwa soko faster. Onawe rĩu no wĩgũrĩre kĩrĩa ũngĩenda gwa Soko Faster ta smartphone, TV, solar, ũgĩe mbeca cia kwanjĩrĩria biacara, school fees na indo ingĩ nyingĩ. Na ũĩ atĩa, thogora no ũrĩa ũngĩenda we. Ũkũhinya star 420 hash. O rĩngĩ hihinya star 420 hash wĩkĩre thogora ũrĩa wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra naguo. Na good news nĩ atĩ ũrarĩhio kuma 20 bob gũthiĩ ciringi 99 peke yake. O ũrĩa ũrabidi maita maingĩ noguo ũrehe mweke wa kũgĩa na the lowest and unique bid. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ngathĩti ya Standard akonda kũhutĩria ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere nĩ yarĩtie ũhoro wĩgiĩ maobithaa erĩ a borithi arĩa marakorwo magĩethanwo nao ndagĩka-inĩ ĩno nĩ makoretwo magĩthiĩ rĩũrĩro na nĩkĩ nĩ thutha wa gũkorwo moragĩte kana gũkorwo magĩkũĩrwo nĩ makoretwo nĩ makorirwo magĩtabania njũragano ya ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Victor Mutiso, na nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩthara. Maobithaa aya erĩ a borithi, kũratuĩka atĩ nĩ makoretwo magĩthuthurio makoneka nĩo makorirwo magĩbanga wega ũrĩa Dr. Victor Mutiso ekũragwo, magĩbanga nginya mũthia na mũthia mũthia magĩtabania njũragano ya Dr. Victor Mutiso, kũrĩ thikũ 11 hĩtũku. Aya erĩ, nĩ maobithaa a borithi kuma Nderi Police Post kũrĩa mwena wa Kikuyu. Thĩinĩ wa police post ya kũrĩa mwena wa Nderi nĩo Inspector Kenneth Kipkemboi mena Constable Collins Kiplagat. Aya erĩ makorirwo magĩtabania njũragano mũthenya barigici kũrĩ thaa 3 na ndagĩka 23 cia rũcinĩ thikũ 11 hĩtũku, kwarĩ tarĩki 29 mweri mũhĩtũku wa July. Na Inspector Kipkemboi ũyũ nĩwe officer mũrũgamĩrĩri wa Nderi Police Post kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Kũratuĩka atĩ ũyũ nĩwe mũbangi ũrĩa mũnene mũno wa njũragano ĩno, nĩ wakorirwo agĩcagũra na agĩkorwo agĩcagũra nũ kũruta wĩra ũyũ, na agĩkorwo agĩtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtabanio wega, ngero ĩyo nĩ yakorwo ĩgĩkwo na ndagĩtarĩ ũcio nĩ akorwo akĩũragwo. Kipkemboi nĩ arĩkĩtie gwĩthara na kũrerĩkana atĩ Kipkemboi nĩ ambĩte gũkorwo akĩnyitwo na hau mbere no nĩ akoretwo akĩrekererio, na ũyũ nĩ wakorirwo akĩheana mũcinga wa kũruta wĩra ũyũ wa kũũragana, na nĩ mũcinga mũthemba wa mini Jericho pistol na rithathi 12 iria ciacokire ikorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa kũũraga ndagĩtarĩ Victor Ntunya Mutiso. Kiplagat nake ũyũ nĩ ũmwe wa abangi a njũragano ĩno me hamwe na angĩ, na kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ wakorirwo akĩbanga ũrĩa Dr. Victor onake Victoria akorwo akĩũragwo, tarĩki icio 29 ndakorwo ndagũtarĩria. Na kũringana na Rigathĩ wa Gachagua, Inspector Kipkemboi akoretwo kana nĩ akorirwo agĩikio ngono, na akorirwo agĩikio ngono kũrĩa mwena wa Thogoto kana mũthenya wa Thursday kana mũthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku. Nake Constable Kiplagat agĩikio ngono arĩ thabarĩ-inĩ akĩũrĩra kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, anyitĩirwo harĩa ũguo hetagwo Mazeras, arorete kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kwĩhitha kuo, kũringana na Rigathĩ wa Gachagua. Aya erĩ kũratuĩka atĩ, nĩ mahetwo ũgitĩri na njĩra nene mũno, ona gũtuĩka makorirwo makĩnyitwo thutha wa CS gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩyo. Nĩ makorirwo makĩrekererio thutha wa CS gũkorwo akĩhũra thimũ, ũcio nĩ Kipchumba Murkomen akĩhũra thimũ na akiuga aya erĩ makorwo makĩrekererio hau hau. Rigathĩ wa Gachagua, ririkano ĩyo warĩ mbere wa mbere gũkorwo akĩhuha coro na agĩkorwo akĩanĩrĩra ndeto ĩgiĩ njũragano ya ndagĩtarĩ ũyũ, no rĩu arĩa marĩ thĩinĩ wa ũgitĩri marauga atĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akĩaria na oragani, no akĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndakorirwo ngĩmaumbũra rĩ, angĩkorwo nĩ ndakorirwo ngĩhura coro rĩ, tũngĩkorwo tũrĩ na mĩario na andũ acio na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩa wakorirwo akĩũraga kana akĩratha Dr. Victor Mutiso ti ũngĩ kũrerĩkana nĩ Constable Elijah Kibelion. Elijah Kibelion ũyũ nake nĩ constable na akoragwo arĩ obithaa wa borithi wa Karide Police Post. Ũyũ nĩ wakorirwo akĩratha na kũũraga Dr. Victor, Dr. Victoria, na akorirwo agĩka ũguo mwena wa Upper Hill gũkũ Nairobi, na kũrĩ rũcinĩ rwa thaa 3 na ndagĩka 23 nĩguo akorirwo agĩtabania ngero ĩno kũrĩ thikũ 11 hĩtũku. Constable Kibelion nĩ acokire agĩikio ngono gatano kana mũthenya wa Friday kiumia kĩhĩtũku, na aikirio o mũthenya kana akorirwo agĩikio ngono mũthenya o ũmwe tu thutha wa DCI Mohamed Amin gũkorwo akiuga atĩ onake nĩ akuruhanĩtio na ngero ĩno. Kibelion atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o rĩrĩa acio angĩ erĩ ekwĩrwo acio angĩ erĩ makoretwo magĩthara. Na kũragwo kwa Dr. Victoria Mutiso, kũrakuruhanio na ũhoro wĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũthuri wake na ũrĩa warĩ mũtumia wa mbere wa mũthuri ũcio warĩ wake. No kũringana na Gachagua, mũbango ũyũ wothe wakorirwo ũgĩthugundwo ũgĩbangwo wega nĩgetha makorwo makĩeheria Dr. Victoria, nĩgetha mahote gũkorwo makĩendia mũgũnda wake, na mũgũnda ũyũ wake ũrakorwo ũgĩkĩrorwo na ũkoneka atĩ no ũkorwo ũkĩendio mũigana wa ciringi birioni ĩmwe turuma ithano, 1.5 billion Kenya shillings. Icio nĩcio mbeca iria ciatũmire mũndũ gwĩtwo Dr Victoria akorwo akĩrutwo muoyo na akorirwo akĩũragwo nĩ maobitha o arĩa makoretwo makĩrĩgĩrĩrwo makorwo magĩkĩgitĩra mĩoyo ya Akenya, no handũ ha ũguo nĩo makoretwo magĩtuĩka andũ a kũraga Akenya. Na gũkuruhanio kwa maobitha aya erĩ a borithi kana acio atatũ a borithi nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkĩra mageca manene mũno thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, nao a Kenya magathiĩ na mbere gũkorwo makĩaga mwĩhoko kaimana na rũhonge rũrũ rwa borithi. Na rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũgĩcukwo kwa mĩaka mĩingĩ mũno. He mũtaaramu ũmwe wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũgitĩri arauga atĩ mageca manjirie kũingĩra o mĩaka 8 mĩhĩtũku, tondũ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2018 kwĩna Akenya makorirwo makĩũragwo nĩ rũhonge rũrũ rwa borithi. Akenya mahinga 114, na hĩndĩ ĩyo atongoria nginya arĩa marĩkoragwo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa borithi nĩ makoragwo magĩtigĩra mũno anini ao, tondũ matiamenyaga mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo, matiamenyaga atongoria arĩa marakorwo makĩnyitĩrĩra andũ aya. No mĩbango nĩ yabangagwo gwakorwo kwĩna njũragano ũũ atĩ nginya atongoria marĩa marĩ harĩa igũrũ kana ngathĩ cia igũrũ matiamenyaga ũrĩa kũrabangwo kana ũrĩa kũrathiĩ, na maũndũ maya mothe kũratuĩka atĩ mabangagĩrwo borithi ya Kikuyu Police Station nĩ kũringana na Rigathĩ wa Gachagua. Na tũgĩcoka thutha o hanini mũthenya wa kũragwo kwa Dr Victor, kũratuĩka atĩ arĩ ngari-inĩ ya taxi, na ngari ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩhingĩrĩrio nĩ ngari ĩngĩ njirũ mũthemba wa Toyota Probox, kana Toyota Prado. Ngari njirũ, ngari nene nĩ yakorirwo ĩkĩhingĩrĩria ngari ĩrĩa Dr Victor arĩ. Na ndereba wa ngari ĩno ya taxi aretwo Victor Chunguli arauga atĩ we acũthĩrĩria onire ngari ĩyo ĩhingĩte barabara nuthu na agĩkorwo agĩtithatithia, na ona akuhĩrĩria hau nĩguo mũndũ waikarĩte gĩtĩ gĩa thutha ahingũrire gĩcicio gĩikũrũkia gĩcicio na akĩruta mũcinga na akĩratha maita maigana ũna Dr Victor. Na hau nĩho nake mũndũ gwĩtwo Victor Chunguli akorirwo agĩteng'era kana agĩteng'eria Dr Victoria o kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta, no ndakorirwo agĩkinya kũu kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo atuĩkanĩte. Dr Victoria Mutiso nĩ nyina wa ciana igĩrĩ, na kũragwo gwake kũratuĩka atĩ nĩ thutha wa ngucanio ya mũgũnda, na ngucanio ĩno ĩthiĩte nginya kũrĩa magoti-inĩ. Nĩ cira ũkoretwo kwa ihinda kũrĩa igoti-inĩ rĩa Machakos Law Courts, na rĩu ndeto ĩno yakorwo ĩkĩrigĩrĩria na Dr Victoria Mutiso gũkorwo akĩũragwo atĩ nĩgetha arĩa marenda mũgũnda wake makorwo makĩwoya mawendie, no aigua nĩ mũgũnda wa mũigana wa ciringi birioni 1.5. Kwĩna andũ angĩ erĩ makoretwo magĩikio ngono magĩkuruhanio na kũragwo kwa ndagĩtarĩ ũyũ. Hena ũmwe ũretwo Daniel Mwangi Njoroge, Daniel Mwangi Njoroge mena ũngĩ wĩtagwo Kevin Ngogi Kinuthia, na aya erĩ ona maikĩtio thĩinĩ. Daniel Mwangi Njoroge ũyũ nĩ warĩ ndereba wa ngari ĩyo ndakorwo ndagũtarĩria, ngari mũthemba wa Toyota Prado, na ngari ĩno nĩ KDH 600A. Ũyũ nĩ wakorirwo akĩhingĩria taxi ĩrĩa Dr Victoria arĩ. Nake ũyũ ũngĩ ũretwo Kevin Ngogi wa Kinuthia, Kevin Ngogi wa Kinuthia nake kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ mũtwarithia wa bodaboda. Ũyũ nĩ wakoretwo agĩkua Constable Elijah Kibelion kuma o kũrĩa arĩ, akĩmũkua na kibikibi o nginya harĩa akorirwo agĩthiĩ kũragĩra ndagĩtarĩ ũyũ. Na tũgĩcoka thutha hanini, Daniel Mwangi ũyũ ndereba wa ngari ĩno Toyota Prado KDH 600H, atĩ ũyũ nĩ wakorirwo agĩbanga mĩbango yothe mũthenya ũcio. Nĩ wakorirwo akĩmenya ũrĩa ngari ĩgũkorwo ĩkĩhingĩrĩrio, akĩmenya harĩa makũhingĩrĩria na makũhingĩrĩria ngari ĩyo, na akamenya nginya ũrĩa Constable Elijah Kibelion agũkorwo agĩũka na kibikibi o nginya harĩa marĩ makorwo makĩũraga ndagĩtarĩ ũcio. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Na tũkĩmũrĩka rũgano rũngĩ rũrĩa rũrakuruhana na rũgano o rũrũ, o karatathi gaka ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard, nĩ ndeto ĩtarĩirio wega ũrĩa rĩu Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ Kikuyu Police Station ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhingwo kaimana. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ gĩkĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ekinaĩ, na ekinaĩ aya nĩ maobitha a borithi arĩa aregenyũku arĩa marakorwo makĩhũthĩka na njĩra ya kũraga a Kenya, atĩ ũngĩbatara mũndũ akorwo akĩũragwo wĩkinye kũrĩa Kikuyu Police Station wĩna mbia cigana ũna, ũkorwo ũgĩkombora mũborithi akũragĩre ũrĩa ũrenda. Gachagua augĩte atĩ njũragano ciothe iria ikoretwo ikĩhanĩka itabanagio nĩ maobitha a borithi ibangagĩrwo ceceni-inĩ ya Kikuyu. Arauga atĩ oragani aya makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ Inspector Mulwa, ũyũ nĩwe bangaga maũndũ maya mothe na akamenya nũ akũhe wĩra ũyũ, na agacoka akongerera kuga atĩ Inspector Mulwa ndamakaga ona hanini. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ akoragwo ahetwo ũgitĩri nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kũrĩa mbunge, nĩwe Kimani Ichung'wa, na we mũjumbe wa kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Nĩ kũringana na mĩario ya Gachagua, akauga atĩ ĩno ceceni ya Kikuyu ĩbatiĩ kũhingwo kaimana kana ĩkorwo ĩkĩeherio maobitha othe na kũrehwo maobitha angĩ. Nĩ kũringana na mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua, kauga atĩ Mũndũ ũbatara kũragĩrwo mũndũ kana kũnina mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩoya ciringi 500,000 agateng'era kũrĩa ceceni-inĩ ya Gĩkũyũ. Wona akinya kũu nĩ ũkorwo ũgĩetha mũborithi ũmwe ũrĩa ũrakorwo agĩkomborwo agakorwo akĩnina mũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩenda kũninĩrwo. Kũringana na mĩario ya Gachagua, akauga atĩ ceceni ya Kikuyu kũu nĩkuo maũndũ makorwo magĩbangĩrwo megiĩ njũragano iria ciothe ihanĩkaga itabanĩtio nĩ rũhonge rwa borithi. Gachagua arauga atĩ rũhonge rũrũ rwa borithi nĩ kwĩgwatia megwatagia atĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ kũrĩ mĩcinga yakorirwo ĩkĩiywo thĩinĩ kana kuma ceceni-inĩ ĩno ya Kikuyu, na mĩcinga ĩyo kũringana na register ya rũhonge rwa borithi, mĩcinga ĩyo nĩ yakorirwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa register. Gũkũ nĩ kuga atĩ mĩcinga ĩyo ndĩũĩkaine kũrĩa ĩrĩ, no kũringana na Gachagua, ĩno mĩcinga ti kũiywo yairwo, gũtirĩ mũcinga ona ũmwe wairwo kuma ceceni ya Gĩkũyũ, na nĩkĩo makorirwo makiuga atĩ he mĩcinga yakorwo ĩkĩiywo ĩkĩeherio thĩinĩ wa register nĩgetha ĩhũthĩkage na ndeto ta ĩno ya kũragana. Kũratuĩka atĩ rĩu mĩcinga ĩyo ti kũiywo yairwo, ĩrĩ o kuo. Na agakorwo agĩkĩmũrĩka njũragano cia andũ angĩ ta Reverend Julius Dumia ũrĩa warĩ wa PCA kũrĩa mwena wa Naikuru mena Rachel wa Ndeto. Aya erĩ gũgatuĩka atĩ gĩkundi to kĩngĩ no gĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩmeheria gĩkorwo gĩkĩmoraga kaimana, na makoretwo makĩũragwo kũringana na mĩbango ĩbangagĩrwo kũrĩa mwena wa Kikuyu. Reke tũrũge nginya karatathi ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard, tũmũrĩke rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ũhoro wĩgiĩ mĩaka ĩno ya ĩna ya mũtongoria wa bũrũri. Yandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkandĩka Inside Ruto's 4 years of delayed and unfulfilled grand promises, atĩ nĩ mĩaka ĩna ya mũtongoria wa bũrũri na kĩrĩa akoretwo nakĩo mĩaka ĩno yothe ĩna no ũhoro wĩgiĩ kwĩranĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no kwĩranĩra, kwĩranĩra, kwĩranĩra. Gũtirĩ ũndũ akoretwo akĩhingia ona ũmwe anakorwo akĩranĩra. Reke tũkorwo tũgĩcokeria na rũgano rũu thutha wa ndagĩka oro ĩmwe tu, no nyambe ngũririkanie atĩ irio iria njega mũno cia mahiũ nĩ cia kuma kũrĩa mwena wa Mwea, kũrĩa Nice, kũrĩa mwena wa Mwea, arĩa makorwo magĩgũthondekera irio ciothe cia mahiũ iria ũngĩkorwo ũgĩciria. Wakinya thĩinĩ wa nduka o yothe ya wendia wa irio cia mahiũ, wĩtie irio ici cia kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea nĩgetha ũkorwo ũkĩona umithio makĩria. No ririkane no magũthondekere mũtu wa ngima na wa ngano wa Nice Extra Premium, o ũndũ ũmwe na mũcere wa bishori wa Nice Pure Pishori. Na toro ũguo nginya kũrĩa mwena wa Mwea harĩa Nice Digital City, ũingĩre hau na wĩke shopping, ũkorwo ũkĩrĩa karanji kega, wĩkĩre ngari yaku maguta, ona kana wĩke shopping thĩinĩ wa nduka ci hau cigwetereire. Ndagĩka oro ĩmwe tu tũkorwo tũgĩcokereria wega na rũgano rũrakorwo gũtarĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga kana. Ĩ hihi nĩ no ĩhotanĩre ciringi 2,000 kuma kwa Rubis ũhote gwĩkĩra maguta na ũhote kuongerera rũgendo rwaku? Na to ũguo tu, ũrĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Rubis no ũkenere gwĩka shopping nduka-inĩ ya Enjoy, ona nginyagia gwĩkĩrwo ngari yaku service thĩinĩ wa station o yothe ya Rubis. Kũmenya maingĩ megiĩ Rubis nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Royco beef cubes igĩrĩ plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes igĩrĩ plus mũcere gĩkombe kĩmwe equals to flavor to the max na rangi mũthaka wa yellow. Tuĩka Royco flavor mathematician ũmũthĩ. Guthũka hau nduka-inĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgũre Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tũhe recipe yaku kũgerera WhatsApp, SMS kana social media na ithuĩ tũgũtuge na Royco hamper. Ririkana Royco ĩmwe no 5 bob peke yake. Ũrĩ na Royco anja nĩ flavor to the max. Rĩu mana mbura ĩrorete kura rĩ, nĩ ũgũrĩte bataraitha na mbegũ? Ta makaasha no mũthĩ no ngenagia thiĩ nduka-inĩ ya Tupande. Oh, na to mwaka ũkorwo wĩ mũrĩmi wa Tupande nĩgetha ũgũre kwĩ, tiguo? Ĩĩ nĩ ĩkĩrĩ guo, na no ngũre indo cia ũrĩmi ikinyanĩirie ikĩro kũhĩtũkĩra M-Pesa. No kĩmera gĩkĩ nyitanĩire na ngurubu ya Tupande ĩrĩa mũraheo rũni mũrĩ arĩmi atano. Ũguo nĩguo wega wa Tupande, tondũ rĩrĩ mwanyitana mũrĩ arĩmi atano ona kana makĩria, mũkũheo rũni rwa indo cia ũrĩmi, na toguo wika, mũkũheo kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ya free ĩrĩa ĩkũmũgitĩra we na famĩlĩ yaku na ĩnyitĩrĩre ũrĩmi wanyu. Hihi we ũrarĩma kĩndũ ta managu ona kĩndũ gĩtagwo thageti, ona kana wĩkaga shopping gwa Tupande kũhĩtũkĩra app ya Tupande. Tupande marakũhe indo cia ũrĩmi ũkarĩma wega. Hihinya star 689 star 9 hash ona kana ũcerere nduka ya Tupande ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ. Tupande, we rise together. Mwaka nĩ wa 2022, hĩndĩ ĩno nĩguo President Ruto onekete akĩiguithia a Kenya ũrĩa akorwo akĩmakombora kana akorwo akĩmahonokia amakũre kuma mathĩna-inĩ mao mothe. No rĩu nĩ mĩaka 4 mĩhĩtũku na gũtirĩ maũndũ marakorwo magĩthiĩ ũrĩa mabangĩtwo kana ũrĩa akoretwo akĩranĩra. Mama mboga, bodaboda na mbeũ njĩthĩ aya nĩ akoretwo akĩrongoreria mũno nĩgetha akorwo akĩmakũra kuma mathĩna-inĩ mao, no ndagĩka ĩno mathĩna marĩ ho na to gũkorwo marĩ ho nĩ kuongongerereka mongongererekeire. Kũringana na ũthuthuria ũkoretwo ũkĩrekererio nĩ rũhonge rwa ndari nĩruo Kenya National Bureau of Statistics, rũronania atĩ inflation kana kuongongerereka kwa mathogora no gũthiĩ kũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩongongerereka, tondũ ta rĩu ũngĩringithania mwaka mwaka-inĩ ũyũ kana mweri ũyũ tũrĩ ũringithanie na mweri ũcio ũrahĩtũkire, ũhoro nĩ ũrakorirwo ũkĩambambatĩra na mathogora makoretwo makĩambambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 6.5% kana 6.5 harĩ igana ũringithanĩtie na mweri ũcio ũrahĩtũkire, ũrĩa ndeto ĩno ĩrakoretwo ĩkĩrũgamĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa 6.4%. Ĩĩ. Na indo cia bata ta irio, mathogora ma ũkui, ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta, rent, gas, thitima, maĩ, ici ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩongongerereka mathogora macio kana bei yacio. Tukĩrora indo cia kawaida, kĩndũ ta thũkũma kiro ĩmwe nĩ ciambatĩrĩte thogora nginya ciringi 116. Ĩno nĩ nyongerera kana nĩ kuongongerereka na gĩcunjĩ gĩa 26.8% kuma ciringi 92 mwaka mũhĩtũku ihinda o ta rĩrĩ. Nyanya ikambatĩra o nginya ciringi 113 harĩ o kiro kuma ciringi 92 mwaka mũhĩtũku. Tukĩrora ndithũrũ nĩ ikoretwo ĩkĩambatĩra ũngĩringithania mweri wa July mwaka mũhĩtũku harĩa thogora wakoretwo ũkĩrũgamĩra ciringi 173, rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndithũrũ nĩ ciringi 224. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩambatĩrĩte kana yambatĩrĩte na mũigana wa 29.7%. Betũrũ nayo ĩgakorwo yambatĩte na gĩcunjĩ gĩa 14.7 harĩ igana ũkĩringithania mwaka ũyũ na mwaka mũhĩtũku. Nyama ĩno ya kũrĩa ĩkambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 10.7%, ĩkambatĩra nginya ciringi 770 harĩ o kiro. Cukari naguo ũkambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 10.4 harĩ igana. Waru ũkambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 2.1 harĩ igana. Mbembe ikambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 3.2%, na thitima onayo ndĩtigĩtwo na thutha, nĩ yambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 3.1%. Na tũgĩcoka nginya mwaka-inĩ wa 2022, President Ruto hĩndĩ wa gĩka campaign augĩte atĩ ũndũ wa mbere gwĩka wona aingĩra thĩinĩ wa wathani nĩ kũnyihia magoti marĩa mothe makoragwo marĩ ho thĩinĩ wa wendia wa maguta kana thĩinĩ wa bei ya maguta, tondũ bei ya maguta ĩkoragwo ĩna magoti 15. Akiuga atĩ no akorwo akĩnyihanyihia na akorwo akĩeheria mamwe ma magoti maya mothe. No kũrĩ mwaka-inĩ wa 2024, handũ ha kũnyihanyihia nĩ kuongerera ongereire, na akĩongerera levy kuma 18% nginya ĩkinya 25%. Mweri wa gatatũ mwaka wa 2023, Ruto nĩ akoretwo akĩanĩrĩra na akiuga atĩ nĩ akorwo akĩnyihia bei ya gas kuma ciringi kana harĩa yakoretwo ĩrĩ o nginya ciringi gatagatĩ ka 300 nginya 500. No thutha ũcio mĩeri ĩigana na thutha ũcio akiuga atĩ ndaragia ũhoro wĩgiĩ gas, aragia ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa mũtũngi wa gwĩkĩra gas. No mĩeri 2 thutha ũcio akorirwo akĩregana na ũhoro ũcio na akiuga atĩ kĩrĩa aragia ũhoro wakĩo ti ũhoro wĩgiĩ gas, aragia ũhoro wĩgiĩ mũtũngi wa gas. Marĩhi ma NSSF nĩ mambatĩrĩte, magakorwo makĩambatĩra wega kuma ciringi 200 nginya ciringi 6480 harĩ arĩa makorwo mena mũcara wa igũrũ. Marĩhi ma SHIF magakorwo mambatĩrĩte na magakorwo makĩrũma gĩcunjĩ gĩa 2.75%. Manifesto ya Ruto mwaka wa 2022 yakoretwo ĩkiuga atĩ nĩ egũkorwo agĩaka ndemu cia maĩ nene 100 na ingĩ ndemu nini 1000, no ndagĩka ĩno hatirĩ ona ĩmwe yonekete. Na toro ũguo nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ akorwo akĩnyihanyihia interest ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩhwo nĩ arĩa moete ngombo cia mathomo ma gĩthomo kĩa university, nĩcio ngombo cia HELB. Akoretwo akiuga atĩ agũcinina kaimana ithire gĩa biũ, no ndagĩka ĩno mũbango ũrĩa wĩho nĩ wa gũcenjia cenjia ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mbeca ici cia marĩhi kana cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo mathiĩ kũrĩa university.